ni ceceni ya Inoro TV. Maya ni mamwe maria tukuhariirie Inoro thaa 3. Wale watu yote wakukata msitu, mimi nitawaweka kiboko. Msikie vizuri. Nitawanyorosha na kiboko. Hakuna kwenda tena kwa na kiboko. Hakuna kwenda tena kwa msitu. Tumekubaliana? President William Ruto kuga ndegwitikirio thukagia wa mititu. Thirikari niranire kwandika obitha kuruta wira utuko na muthenya niguo kuhanyukia uheani wa passport. Na minister wa hinya uria tuhuthagira kuga uthuthuria wa kwenjera kiria giacungiririe thitima kura Juma ni urathi na mbere. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe thaa ici cihandite wega thaa 3 cia hwaini. Maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa 3 na umuthi ari muthenya wa mwambiririo turi na tafarira ya ituge umuthi tukiaraniria na muiretu uikaine ta Paris wa Jiko wa Nyambura akoragwa akiruta wira na mashini nene iria cikoragwo miako-ini itiganite ya gukorwa agitutariria mamwe ma moritu maria makoragwo ruhonge-ini ruru kuona ati airetu aige kana atumia makoragwo maruhimbirie na minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni erega gukorwo agitariria uria namba noni ni tu ya atumia aria makoretwo makihimbiria ruhongeru. Nie njitagwo Gathoni wa Jehia mutawiri witu na njira ya ciiko oikaine ta Njoki wa Shege. Tukiambiriria mohoro maitu ruhonge rwa thama bururi-ini ni ruongereire aruti a wira niguo kunyihia mateta ma a Kenya kwaga kwamukira marua ma passport hinda-ini riria reagirire. Murugamiriri wa ruhonge ruru Evelyn Cheluget oritie a Kenya magena wetereri amu thutha wa mogaruruku maya a Kenya ni mekwambiriria kwamukira motungata maya tana hau kabere. Mase wadia wa Murithi no ratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Thutha wa mateta ma muingi ugitetie thirikari nyundu wa gucerithirio kwa marua ma passport, ibade, good conduct na marua mangi ma bata maria mabuthagirwo ni thirikari, rubonge rwa thama kugerera murugamiriri Evelyn Cheluget rugite riu ni ruongereire aruti wira niguo gutungatira muingi na njira igwete. Cheluget ugite mbere yo aruti wira rubonge-ini rwa thama mararutaga wira na gucenjania mathaa kuma thaa 1 cia kiroko nginya thaa 1 cia hwaini indi riu metha cia mateta na aruti wira ni ciongereirwo. Cheluget athiete na mbere kuga mateta ma passport cia hinahi ta ndwari, thukuru na icera marikoragwo mubari-ini wa mbere kuthikiririo. Rubonge rwa thama rukoretwo rugitungio bara ni a Kenya aria maturaga maragara-ini nyumba-ini ya Nyayo kwetha marua ma passport mateguteithika na one ona thutha wa ministry ya thami kwiranira ati ni ikunyibia thiko cia kwetha utungata uyu. Marua ma guciaro, magutwarithia ngari, ibade na good conduct no gatagati-ini ka marua maria makoretwo na wagi wa bicini cia thirikari. Maya mokite riri ministry wa ugitiri Kithure Kindiki nake eranire kubuta wira aria othe makoretwo magikungia muingi wara wa kuria mbeca ciao makimenyaga wega matingi mateithiriria. Ngiribotera Inoro TV, njitago Mase wadia wa Murithi.
Minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir augete uthuthuria wa kumenya kiria kiacungiririe thitima kura bururi wothe muthi wa Juma kiumia kihituku ni urathie na mbere na ica ikuhi nimekumenyithia a Kenya kiria kiarire kingi itemine ria kugiririria thina ta ucio gukahanika ringi. Akiaria na andiki a mohoro, Chirchir augete thina ucio wacungiririo ni kugwa kwa hinya wa mwaki wa thitima kuma ceceni-ini ya kuheana mwaki wa ruhuho ya Turukana na mashini ciehoririe mwaki kuma kou wona mwaki waingiha gukira gikiro undu uria wacungiririe unyihu wa thitima bururi-ini na ikiura bururi-ini wothe. Jenga wa Wambui ari na ripoti makiria. Asanteni sana. Kuringana na minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir, ona gutuika gutiri kuramenyeka kiria giacungiririe thitima kura bururi wothe muthi wa Juma kiumia kihituku, uthuthuria ni hindi urathie na mbere na Kenya nimekumenyithio ica ikuhi kiria kiahanikire. Our technical teams are analyzing the data. I did mention that I've just stopped by Suswa. We are analyzing the timestamps, the system logs, to look at what happened exactly, because those logs are captured in almost milliseconds. There is an event log for every activity, major activity that happens. Ona tsaririe kuria thina ucio wambiriirie, ona gutuika thirikari ni koretwo yambikite mitaratara ya gutigirira thitima itirora thina wonyihu wa mwaki ungioneka. A loss of our Turkana plant, which at that time was generating 270 megawatts. And which, when the loss happened, it triggered an imbalance in the power system and tripped all other main generations, units and stations, leading to a total blackout on the grid. Augete mihango ceceni-ini ya kuheana hinya wa mwaki wa thitima kuma ceceni ya Turukana ndiri iracokereria amu matangiamba gwetha kihonia ni thina ungicungiriria bururi wothe ure thitima makiria mahinda ria mweri umwe. The system was basically securing itself by switching off, and sometimes it's better for the system to switch itself off than to burn down, because we could be talking about a situation where we don't have power for a whole, not 1 year, not 2 years. We need new investment to build the power. So that circuit breaker in your house, when it drips, you don't just go and return it. You try and find out what is the problem. Arete thutha wa kugia na giikaro na endia maguta bururi-ini kwaririria mwerekero uria thirikari ikuoya thogora-ini ya maguta na mabururi ma Kiarabu na kana ngirimiti iria thirikari ikoretwo nayo na mabururi macio ne guthie na mbere. Chirchir akiuga ruhonge ruru ni rukaheana anja wakana kiumia giki. But given the fact that, like I mentioned, the pricing are beginning to rise, really heading into winter, we must also ask ourselves, what are we going to do? Do we have enough stabilization fund, or do we renegotiate the freight and premium to be able to give reprieve to the Kenyans at the pump? Some of you will ask me the question, what will happen on the 14th? Based on the conversation we're having today, that August cargoes are more expensive than July cargoes, it gives you a clear indication of where we'll be going in the next pricing cycle. No oiguano ucio ungenino Akenya megutigwo matari na wiki tiga kwenjenjera mihuko yao makiria mugirimiti iria thirikari yekiranire na mabururi macio ni irateithagiriria gwikira ciringi ya Kenya hinya kiringithanio na dola riria maragura maguta. Ngiribotera Inoro TV, jitagwo Jenga Wambui. President William Ruto ni atetirithitie bata wa kuhanda miti hamwe na kumenyerera maria maturigiceirie riri ugaruruku wa riera uthiete na mbere guthingithia thi yothe. Akiariria itura-ini ria COP0 kaunti-ini ya Bungoma, President augete ndegwitikiria utemi wa miti na uthukangia wa mititu. Mwangi wa Maina ari na ripoti makiri. Thiko yake ya kana gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, President William Ruto ũrĩa umagaritio nĩ atongoria kĩhĩri hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua atinda akĩhungura matũra matiganĩte ma kaunti ya Bungoma kũrĩa arugũrĩtie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. President ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ makiri ma aikari ya Mount Elgon mũhaka-inĩ wa kaunti cia Bungoma na Trans Nzoia atetirithitie ndegwĩtĩkiria ũthũkangia wothe wa mĩtitũ hamwe na ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro rĩrĩ thirikari yake ĩkĩrĩire kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 5. Maneno ya kukata msitu haitaendelea.
Hapo pia lazima tukubaliane. Maneno ya kukata misitu itakoma. Hii msitu ni ya muhimu. Hii chakula tuko nayo shambani itakuja kuwa nchi kame tukiendelea kukata msitu. Kwa hivyo nyinyi kama watu wa Mount Elgon ni lazima mshikilie hiyo agenda ya president ya climate change kwa muhimu sana, kwa sababu dunia inaharibika kwa sababu watu wameng'oa misitu, wameharibu. Mtu asikudanganya tukipanda miti serikali itakunyang'anya shamba. Hapana. Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Rigiji na Musali ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Gicigo kia Mount Elgon kihubetwo ni ururu wa kuguciriria maitho uduro kenetia president na gikiro kinene agicokeria ngatho arimi ni kugwa migunda-ini na gwitikira kurima niguo kung'ethanira na thogora wa iguru wa irio. President augite njira ya mumwe ya kung'ethanira na thogora wa muturire ni kuhe arimi kiria marabatara na thogora wa thi niguo mahote kurima na mombe mieke ya mawira. Nyinyi ni watu wa bidii, mimi nawaambia pongezi sana. Nyinyi ndio mnanisaidia kulisha Kenya. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa kufanya bidii, sasa nimemwambia gavana wetu tulete store ya mbolea hapa karibu na nyinyi. Nimetembea hapa tukiwa juu, nimeangalia mahindi, nimependezwa sana. Na mkanyangie hapo, na hivi karibuni tutaanza shughuli ingine ya kuandikisha wakulima. Wale ambaye hawakuandikishwa ndio mpate mbolea. President uria ucerete thukuru-ini wa kothi cia moko wa Mount Elgon uria urathie na mbere na gwakwo ni akidirite bata wa kothi cia moko akiuria mbeu njithi kuhimbiria kothi iria irithomithagio thukuru-ini ino iria iranire kigina kia mirioni 20 kurikiriria waki wa thukuru uyu hamwe na nyumba cia gukomwo ni arutwo. Tumehakikisha kwamba masomo ya TVET na ile ya university pia tumeipangia vizuri. TVET kama hii, mbali na sisi kuweka pesa ya kujenga, pia tutawapatia pesa ya kusomesha watoto katika TVET hapa. Na kuona gicigo-ini kia Mount Elgon ni gukoragwo na cieko nyingi cia kuruithia airetu, president augite mutugo uyu no nginya uhukio kaimana. Nimesema wasichana wetu wa Mount Elgon, ile maneno ya zamani ya kutairisha wasichana tuwachane naye. Hawa wasichana ni wakwenda shule. Nyinyi mnanielewa? Na wewe ukiendelea na hiyo biashara, angalia mimi kwa macho. Mimi nitakutana na wewe. President atanyitwo kurikiriria icera riake gitaru-ini giki kia ruguru rwa bururi muthe wa keri kiumia giki. Ngirivotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Anake na airĩtu kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ meyumĩrĩtie kũgeria kũingĩra wĩra-inĩ wa mbirarũ mũthenya wa mbere wa mĩhang'o ya woyani wa makurutu erũ, na ona gũtuĩka nĩ kũrĩ arĩa magĩte na mũnyaka wa kuoywo, kũrĩ na aingĩ maikĩtio nja nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, imwe ciocio arĩ gũkĩria mĩaka, kwaga gĩthomo kĩiganu na itũmi cia mĩũmbĩre, ũndũ ũrĩa ũharaganĩtie iroto ciao. Martin Munene ena riboti makĩria. Magitindĩkwo nĩ wendi wa bũrũri na nyota ya wĩra, andũ ethĩ kuma kũndũ na kũndũ mokĩrire na gũthiĩ kũgeria mũnyaka wao kaunti-inĩ 31 iria mbirarũ ikuoyanaga ũmũthĩ. Na amwe ao nĩ kĩroto makoretwo nakĩo kwa ihinda na mageretie gũgĩkinyĩra no gĩkarema. Kevin Mũrĩithi kuma mwena wa Meru ainũkĩte akuĩte ngoro thutha wa gũikio nja nĩ mĩaka yake. Wakati niliingia uwanjani wakasema if at all umecelebrate birthday yako ya 26 haufai kuwa uwanjani. Na hiyo ndio kitu chenye kilinitoa kwa leo. Sasa nikakuwa na mawazo, mbona hizo zingine zote kutoka nikiwa na miaka 18 nikajaribu zote nafika mbio number 1. Na ku kaunti-inĩ ya Gĩthii andũ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kũgeria kũingĩra mbirarũ, na ona gũkũ arĩa maikĩtio nja matigĩtwo makĩnuguna na gũtetia mĩtaratara ya gũcagũrania arĩa maraingĩra mbirarũ. Ni vizuri tupitishwe katika kila process, sababu kama sasa unapata kidogo mtu anaangalia kitambulisho na anakuambia haiko sawa, na wewe ni Mkenya unashangaa haujakimbia. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua ni recruitment, mambo na training, fitness, lakini hatujafanyishwa hizo. Sasa kama mimi nilikuwa nafikiria height itanitoa, lakini nimetolewa na flat foot. Hiyo ni changamoto. Watu wengi tumetolewa na flat foot.
So government sijui nitaambia Ruto atafute viatu zenye watu wa flat foot wanaweza vaa. Na kuo kaunti-ini ya Nandi anake makiyumiria na gukinya kiharo-ini tene makigeria gwetha wira. Undu ota ucio ukionekana mwena wa Turukana kuria makiria ma andu 200 meyumiritie mugaru na miaka ya hau kabere. Mwena wa Mandera ona kuo makiria ma andu 400 makigeria kuingira jeshi na guko na kuo aria matakinyitie ikiro na muno cia githomo magikio ja. Majority of those who have been eliminated at this stage had D-, and you see that does not meet the minimum criteria, so they had to move out of the process. Mihango ota iyo igithie na mbere mucini munene wa Nairobi na guku kireke yumiritie muno ni andu gucokithio kumana na kuria ifade ciao cirathoma, angi ni kumana na mikarire ya meri yao undu utigite aingi makinuguna. Nimetolewa juu ya veins, lakini wengine wametolewa juu ya veins, weight, height na dent za miguu, na wengine wakatolewa juu ya medical, wameambiwa sijui skin diseases. Idea no gemirora wega irathoma place of issue ni embakasi na guku thutha igathoma discrete ni mukurwa-ini. Riu ndirerwa atiriri thie mukurwa-ini tondu nikuo ndaciarirwo na ID yakwa ndingirora wega ndiramegire embakasi. Riu ndenda kuria atiriri riu thina wakwa wiha. Gukiri uguo jeshi ni yugite ati ni gutigirira ati mihango ino iratwarithio na mbere na njira ya waragania gutari na ungumania. Ministry of Defense is committed to deliver a transparent and accountable exercise. Woyani oyo uguthie na mbere nginyagia mweri 8 mweri wa 9 handu-ini ha Inoro TV. Njitagwo Martin Munene. MCA a kaunti ya Kiambu morĩtie gũkuruhanio mĩtaratara-inĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrekwo kaunti-inĩ ĩno, na oho makauga nĩ mekũhetũkia watho wa kũhotithia magayagĩrwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi ciao. MCA aya marĩtie marĩ mbunge-inĩ ya kaunti rĩrĩ marathũrima ũruti wa wĩra wa gavana wa Matangi mwaka wa mbere arĩ wabici. Harĩ kĩgĩna kĩa makĩria ma bilioni 4.3 iria gavana wa Matangi abangĩirwo kũhũthĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, mbunge ya kaunti ya Kiambu ĩtanahĩtũkĩria gavana bajeti yake wa Matangi nĩ abangire mahũthĩro ma kĩgĩna gĩkĩ kũringana na honge iria igaĩtwo cia thirikari. Na ĩtoe na budget ya bilioni 17 igaanĩtio mahũthĩro ma o mũthenya bilioni 13 na mahũthĩro ma ũkũria ma bilioni 4 gaturumo 6. Nĩtũmwĩtũkĩirie budget, tukamwĩtũkĩria supplementary, nĩtwĩtũkĩtie bill ĩno ĩrarĩ ya municipality. Ũguo ithuĩ ta assembly ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩtwĩkĩte. MCAs marenda kũhĩtũkia watho wa kũgaĩrwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi nĩguo mahote kwambĩka mĩbango yao kĩũmbe ya gũkũria wodi ciao hatarĩ gũthaitha wabici ya gavana nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra iria ibangĩtwo matũra-inĩ. Nĩtũheo gĩtĩo na nĩ tondũ nĩtwathurirwo to nginya ũtinde ũgĩthiĩ kwa gavana nĩgetha ũheo grader for example. Nĩtũheo mbeca icio na tũheo independence ya kũruta wĩra. MCA aya oho makĩendekithia gavana kũihũria mathenya marĩa matigarĩte wabici-inĩ yake kũrĩa CC amwe matarĩ mahĩtũkio na oro hamwe na andĩki akaru nĩo chiefs officers, na oho gũcokia amwe arĩa matigĩte wĩra wabici-inĩ ciao nĩguo mũingĩ ũhote gũtungatĩrwo. Make sure nĩ athondeka thirikari yake properly nginya andũ acio othe mandĩkwo wĩra. County secretary to na acting kumora wale hwadhie na county executive committee member wa transport na wa education mati aria mehone acting na tokora thirikari ikorwo ipropa na getha gutire mwingi wa karuri wira wa Kiambu wira. MCAs a Kiambu marauga mwaka-inĩ ũyũ mũthiru nĩ macenjetie ũtongoria wa mbunge yao nĩguo mahote kũnyabara ũruti wa wĩra wa gavana na gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa merĩire aikari a Kiambu. Ithuĩ tũrenda mbunge itũ ĩkorwo independent na majority witũ na whip na leadership yothe to nĩ metĩkĩrie gũthiĩ gĩtanda na gavana, nĩkĩo tũrenda tũrehe andũ itwerũ, andũ arĩa ithuĩ tũkũhota kũrutithania nao wĩra na andũ arĩa tũkũhota ku-oversight thirikari ya Kimani wa Matangi gũtarĩ guoya na gũtarĩ intimidations. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Kogena kwa muthigari omwe kuma ceceni ya borithi ya Mutito kaunti-ini ya Kitui ni anyitetwo akigwetanio na kunyita kia hinya mutumia wa ukuru wa miaka 32 thutha wake kunyitwo na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi etereire atwarwo igoti-ini. Kuratwika mutumia wa Mwikwiru Katingi Makau niwe urathatirie gitama kia murume mwambiririo-ini wa kiumia giki mathaini ma hwaini thutha wake gucererwo kuinuka na athie kumurora wira-ini aramukorerera nyumba-ini mwe ceceni-ini magikira nguo na kumana na marakara aragutha mutumia ucio mutwe na muti na riu eri acio mesero metereire thitango o mundu na mahitia make. Kuringana na riboti iria yandikithitio ceceni ya borithi ya Mutito kaunti ya Kitui, mihang'o ceceni-ini ino irariota mutugo na Francis Katingi mena Ali Abdi nio marari wira mathaini ma hwaini, no ati Abdi ndaraiguaga wega na thie kioro maugite niho Katingi arekwo aragirire mutumia urahingiritwo ceceni-ini iyo na marathie nyumba imwe o ceceni-ini iyo. Riboti-ini iria yandikithitio ni mutumia wa abitha ucio Mwikwirwo Jacinta Kaluki wokuru wa miaka 27 augite thutha wa muthuriwe gucererwo niho aratuire itua ria guthie kumurora wira-ini amu ucio tiguo mutugo wake. Augite athie haria muthuriwe arutagira wira ndanamukora na araigua andu makiaria nyumba-ini imwe kou na araigua mugambo wa muthuri wake, na thutha wa kuingira aramakora mena mutumia ucio magicokia nguo na hau marakara maramwambururuka. Mathaini macio ma thaa 11:30 gicanjama kirambiriria ceceni-ini iyo thutha wa mutumia wa Mwikwirwo gutandika mutumia uria arakorire na Mwikwirwo gacagaca-ini iyo aramugutha mutwe na muti uria uracungiririe aguthukio thibitari wa thirikari wa Mutito kuria arathie na mbere na kwamukira urigitani. Riu eri acio nio abitha Mwikwirwo hamwe na mutumia wake mahingiritwo ceceni-ini o iyo ya borithi mundu na mahitia make, umwe makunyitana kia hinya nongi makuguraria mundu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Obui. Thegio Jenga ni undu wa riboti ona gukinyiria hau tukinyete tukwamba twikirie o hanini tu no ni turacokereria na mangi maingi. Tugicokereria tafarira-ini ya ituge turaraniria na Paris Wanjiku uria uterebaga macini cia miako. Wekelea na shabiki kaende.